kiriaragia miturire itu, kiriaragia kirathimo, kiriaragia kugacira. Uliza nia kigongona rĩrĩa twarĩ kigongona kĩa Ngai gĩtũmaga tũgacire, gĩtũmaga cioneki citũ ikinyanĩre. Most of us, we have big dreams. Twina iroto nene muno, twina cioneki nene muno, but the moment twageria gũkĩra nĩgetha twachieve cioneki citũ, kigongona kĩrĩa gĩakirwo gwitũ gĩgatũhinyĩrĩria, gĩkaria mathĩna, gĩkaria moritũ, gĩthiĩ kũrĩkia. Kigongona kĩa ndaimono kĩaragia mĩrimũ. Ugakoraga mũciĩ no ũkore andũ atano a cancer, no ũkore andũ atano a AIDS, no ũkore andũ atatũ mena growth, no ũkore mũrimũ ũrĩa wĩ kũu ũcangĩte ũkaharia andũ, ũgathĩnia andũ, ũkanyarira andũ, mũrimũ wa cukari. Ugakoraga more than 10 people in a family, they are diabetic. Why? Nĩ tondũ kigongona kĩrĩa gĩkũ kĩaragia mĩrimũ. Ugakoraga kana karaciarwo ka mĩeri 3 gagĩtwarwo thibitarĩ gwatuĩka kena mũrimũ wa cukari. In a family, makanyamario matũraga thibitarĩ, matigaka nginya nyũmba, matigathomithia ciana, tondũ kigongona kĩrĩa gĩkũ kĩaragia kũhinyĩrĩria, kĩaragia mathĩna. Ugakoraga mũciĩ gwĩ kigongona, tondũ kigongona kĩa ndaimono kĩaragia ũndũ wa mbere mĩrimũ, gĩa kerĩ gĩkaria poverty, thĩna. Ugakora he mũndũ ũrageria kwĩyũkĩrĩria, but o rĩrĩa aratua kũgacĩra agoka agatahwo. Oire gathirĩ ka 5,000 igĩciara na igĩtuĩka 50,000, 100,000, agoka agatahwo, tondũ kigongona kĩrĩa gĩ kũu kĩaragia poverty, kĩaragia thĩna. Na ũgakoraga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũteithia ũrĩa ũngĩ. Ũkiuma cira ũyũ wa mũgũnda ugakora nĩ mũrimũ, tondũ kigongona gĩũkĩte kũrĩa mbeca cianyu, kũrĩa kĩrĩa gĩothe muonaga, mũkendia ng'ombe cianyu, mũkendia ngũrũwe, mũkendia ngũkũ, tondũ kigongona kĩraria thĩna. Ugakoraga mwarĩ handũ igũrũ, but because of that demonic altar in your family, itũraga mũnyariraga. Accident itaramenyekana nĩ ciana kũ. Ugakoraga family kwĩna andũ atano makuĩte nĩ accident, kwĩ andũ erĩ me thibitarĩ nĩ mĩtino. Kĩu nĩ kigongona kĩa koma. And today I want to urge you, it is our high time tumomore magongona maya ma koma na tuge enough is enough. Mũciĩ witũ nĩ twaraga airĩtu kũhikaga makĩingatagwo, ciana citũ gũthomaga ikĩnyuaga ndawa cia kũrebia, kwandĩkagwo wĩra ũkĩbutagwo ũgĩtunyagwo mbeca, cira wa mĩgũnda mĩaka gũthiĩ na mĩaka nenda mĩaka rũni, tondũ kigongona gĩkĩ kĩaragia kũhinyĩrĩria andũ a Ngai. Want to speak to you today. Gideon akĩrwo nĩ Ngai, as long as I'm going to walk with you, you cannot be able to serve 2 altars at the same time. Na nĩenda gũkwĩra mũthenya ũmũthĩ, thĩna waku ti kwaga gũthoma, thĩna waku ti biacara kwaga gũgwĩtĩkĩra, thĩna waku nĩ kigongona kĩrĩa gĩkwaragĩria. Listen here, na nĩngwenda ũcũthĩrĩrie norore itũũra-inĩ, tarora mĩciĩ ĩrĩa yanĩtio njohi, kũrĩa guothe families ciana tũra ciendagia njohi, arĩa makire kigongona kĩa njohi. Mũciĩ ũcio tũraga thĩna na maithori na kĩeha na gũtangĩka, tondũ ona angĩkorwo nĩ gwatigire kwendio njohi, kigongona kĩu kĩa njohi gĩtiamũmũrirwo, gĩtianinirwo. And so ũkoraga ona mũndũ wa kũu guka wa nĩwe wendagia njohi, but today mũndũ arahonoka agathiĩ akenda Ngai mĩeri 2, but kigongona kĩrĩa kĩa njohi gĩkamwĩta, gĩkamũgucia na thĩ, akabackslide agacoka njohi-inĩ. Why?
tondu kigongona kiria giakirwo mucii wao gitire kiamomorwo no kio kiaragia kimarutaga githomo-ini gikamaruta kanitha-ini gikamaruta mawira-ini na biacara-ini cia goro kigongona kiu gikamariria gikamagucia gikamacokia na thi umuthi ndĩrenda gũkwarĩria you can be able to break that chain and you raise your altar wake kigongona giaku kiria kirikwaragĩria muoyo kiria kirikwaragĩria gũtherema kiria gĩgũtũma ũkinyanĩre mũbango-inĩ wa Ngai. Ngai akĩra Gideoni, as long as I'm going to walk with you, yes, I have chosen you. Nĩngũthurĩte na nĩngũitĩrĩria maguta, but you cannot be able to make it as long as that demonic altar is still functioning in your family. Mũthĩ ndoka gũkwarĩria ta mũndũ wa Ngai. Ithuĩ twateithirio nĩ kũmomora magongona marĩa marĩ kuo na tũkĩraise kĩgongona. And I want to assure you, we had a meeting with our family about 3 months ago, and we decided kigongona kiu ni gitwarĩrĩirie. We need also to raise another altar. Tũrĩ Ngai nĩ ũtũhotanĩire mĩaka 5. Rĩu tũrenda gũkũrutĩra igongona nĩgetha ũtũtheremie, nĩgetha ũtũhotanĩre, nĩgetha ũtũkinyie harĩa wendaga gũtũkinyia. It is possible. Tiga gwĩtĩkĩria kigongona kiu kĩa mamu wanyu, kiu gĩa cũcũ wanyu. Tiga gwĩtĩkĩria kigongona kiu kĩarĩizirwo nĩ andũ angĩ gĩkwarĩrie. Momora kigongona gĩothe gĩtarĩ kĩa Ngai. Raise a godly altar. Ucoke urute igongona. Kuruta igongona nĩ kuruta indo ciaku nĩgetha ituĩke igongona rĩa gũkwaragĩrĩria. Weka ũguo mũtũrĩre waku nĩ ũkũgacĩra. Ũmũthĩ nĩngwenda gũgũthaitha wĩohorithanie na mĩrimũ, wĩohorithanie na mathĩna, wĩohorithanie na kĩeha, wĩohorithanie na kũnyarirĩka. Raise kigongona. Mũciĩ wanyu no ũthereme as long as no ũraise kigongona kĩa Ngai. Mũndũ gwĩtwo Ibrahimu arĩicire kigongona kĩa maheni gĩkĩnina family yake. Isaka akĩhenania, Jakubu akĩhenania, Lecho ahikio nĩ Jakubu akĩhenania. Mwishowe nĩ gũthira mathiraga. Cũthĩrĩria kigongona kĩrĩa gĩkwanyu. You can destroy that altar and you can raise a godly altar. It is possible. And talk to me. We will pray together. I will assist you. I will help you. Niko kunyita guoko. Nigeza wonegi family yako ni agashira. The Bible says, let's talk about somebody who has got job. Jakubu Ayubu aturagaruta magongona. Ciana ciake ciathiĩ birthday, agathiĩkĩra Mwathani tokone cikũhĩtĩirie akaruta igongona. Na mwisho wa Jakubu maandĩko moigaga ona rĩrĩa ciana ciake ciakurire nĩ tondũ wa magongona marĩa arutagĩra Ngai, Ngai amũrathimire kĩndũ na kĩngĩ. Learn to sacrifice unto the Lord. Na rĩrĩa ũrenda kũruta magongona, tiga ũthiĩ kũruta magongona na kũkũrĩrwo kwa Ndai. Tiga ũthiĩ kũruta magongona na kũkwagwo na aragũri. Caria mũndũ wa Ngai mũhĩgĩrĩru maũndũ-inĩ ma kĩgongona nĩgetha akũdirect na agũtongorie ũhote kũraise kĩgongona kĩrĩa aragia mũtũrĩre-inĩ waku. Kĩgongona kĩa Ngai kĩaragia prosperity. Kĩgongona kĩa Ngai kĩaragia ũhonio. Kĩgongona kĩa Ngai kĩaragia gũkinyanĩra. Listen here. Ngai aririe na Daudi akĩmwĩra nĩ tondũ wa kũnjakĩra kĩgongona nginya thĩgathira nyũmba-inĩ yaku gũtikaga mũndũ wĩikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ngai akĩra Harũni nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ mũthĩnjĩri Ngai nginya thĩgathira your tribe, your family igũtũra yathĩnjĩri. Ũmũthĩ no ũrute igongona na wake kĩgongona gĩtũre kĩaragĩria ciana ciaku. Cũthĩrĩria kũrĩa kwĩna kĩgongona kĩa Ngai. Nongorwo andũ ti athomu ũkoraga mũciĩ ũcio andũ nĩ maraka tũnyũmba twa mahiga, andũ nĩ agacĩru, andũ nĩ mararathimwo nĩ Ngai, andũ matirĩ na mĩrimũ, andũ matirĩ na maũndũ maingĩ. Ngai nĩ amakinyanĩirie. You can also do that. You can purpose. Ndũkũrira na kĩgongona kĩa baba wanyu. You will raise your own altar, an altar for your family. Praise to it. Ngai akũrathime na Ngai akũhotanĩre.
gayakira mundu witwo Gideon momora kigongona gya thoguo ucoke urute ndegwa uthinje nigetha ndwarane hamwe nawe. Read that chapter, thoma chapter yothe na wigue arikia gwika uguo Ngai agitorana nake, Ngai agitorana nake nginya agitoria na akirwa bara na akihotana. Our God is ready to work with us as long as we destroy every demonic altar and we raise a godly altar. Nituguthi kuhoya namba ciakwa cia thimu. You want to talk to me? Bayakwa ya thimu 0722 466 883 0722 466 883. Nigetha twambararie magongona ma Ngai maragia mitorere-ini. Tiga gwitikira kuhinyiririo, tiga gwitikira kugera ruo-ini, tiga gwitikira umuthi Ngai no akuohore. Wenda tuine rwimbo rumwe, warekia kuina rwimbo ruu coke tuhoe na Ngai ni eguturathima thiini wa ritwa ria Jesu. God bless you. Jesu ngwenda gugutia na gukwambararia ni tondu wa utugi waku na tha ciaku. Ni njui munjindoreri-ini muthikiriria muthenya wa mothe eragira maundu-ini maritu muno tondu kigongona kiria kiramwariria ni kigongona gia kumunyarira, kigongona gia kumuhinyiriria, kigongona gia kugiria thereme na akinyanire kuringana na cioneki na matarajio ma muturire wake. Ni wega ni tondu wa kiugo giaku na kwariria maroho maitu. Andũ aingĩ managa gũkinyanĩria cioneki ciao nĩ tondũ magongona marĩa maragia mĩtũrĩre-inĩ yao nĩ magongona maragia gĩkuũ, makaria mĩrimũ, makaria thĩna. Na rĩu tondũ nĩ watwarĩria, no watũmenyithia he bata wa kũmomora kĩgongona, Mwathani ndahoera ngoro cia andũ aya kũrĩa guothe marĩ, na nĩgetha mateithie kwanjia kũhingũka meciria mao na ngoro ciao na manjie kuona kĩgongona kĩrĩa kĩmaragĩria. Angĩ matũrĩte mĩaka mĩingĩ mũno mendaga kwachivu gwĩka kaũndũ, macokereria mbeca igĩthiĩ gũkinya ũrĩa mendaga gwĩka. Kĩgongona gĩgoka gĩkaharagania na gĩkaria mathĩna, magakua mbeca icio ciothe magacoka square one. Angĩ matũraga macakayaga na marĩraga,
no riu thiini wa ritwa ria Jesu ni ndoya hinya na wathani iguru ria magongona mothe ma Ngai muno o toguo waririe Gideoni amomore kigongona gia ithe uguo niguo ndariria ngoro cia andu aya machie kumomora magongona mothe matari ma uthingu magongona mothe ma thina magongona mothe ma mirimu magongona mothe ma ndwari magongona mothe ma premature death thiini wa ritwa ria Jesu kigongona giothe kia rejection umuthi ni twakimomora andu maturite manyararitwo mamenetwo na magathinikanio ngoro ni twamomora kigongona giki thiini wa ritwa ria Jesu mwathani ndahoya teithia andu aya kuma muthenya wa umuthi machie gwaka kigongona kiria kiriaragiria family ciao kiria kiriaragiria biashara ciao kiria kiriaragiria miturire yao marathimiro meke maundu matha na weka uguo ngumogoci na gitio na riri no gucokerera ugituhonia ugitwambararia ugitwika maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia Ngai. Amen. May the Lord bless you so much. We wa bata we wa goro tiga gwitikiria kigongona gikuhinyĩrĩria anjia kwaria maũndũ mega ruta mwĩrĩ waku ta igongona ucoke rute indo ciaku cigongona nigetha mĩrango ĩhingũke tondũ kĩgongona nĩ kĩhingũraga mĩrango ya ndirĩrĩri ĩrĩa ĩtangĩhingũrwo nĩ maũndũ maingĩ waruta igongona mbere ya Ngai igũrũ nĩ rĩhingũkaga na Ngai nĩ akũiguaga and you can be able to prosper, you can be able to go far once you raise a godly altar. Shalom, shalom. May the Lord bless you. God bless you.